itura ria Kaharwo ni kuigua ati kwina gikunuku tuiguaga no muthi twakora live ati mwanake urari mwega muthigari ndarari uru na mundu twakora ati tukabui-ini oragitwo hwai no gikumumbagirira kio kiu ni kiaba kinene muno thiini wa itura ria Kabaro twamwona ati tukabui-ini athecete tubiu twa kiongo ngingo ona meitho. Njitagwo Patrick Murimi wa Ngasa na ucio uragitwo kana ucio uragirwo tuko umuthi ni mai naimba tureranirio nake koguo ni ndimui wega na ithui ni kumaka tumakite muno tondu giko ta giki ni tuigua kure kungi gugikika ciiko no riu ya tukora o meithu-ini maitu na tuigua twamakanite ni ndirigua ndi mumaku muno tondu muthenya wira ni ndiramuonete handu muhiuko aranjira gitoro anjira gitoro ri aratiga twaheana mbai ni thamiri ciakwa ndirona injega no ngayenda nitukona no go Saturday yakoretwo andu matinde makiexplore guku no irai ndikanu wala sirike mateguka ankalelio ara semanirie nao kuma hau aranjira nitukona na kiroko ndatina ngimuhurira thimu na ndindramo ngera mutumia athie na ku amurore akanjira kirindra kwiri ndari thimu atuma mwana arega aigwa ni arigwa guoya nido kitendo asoka nkuhura thimu ndikura nyima ngerogora kwa hana